ndigwa ndio kama tulia level utamudo na mukoro mukinya wa ndigwa kwa sawa ntondo riria twarwara twathie thibitarĩ twĩna kandi o tũreheirwo nĩ mheshimiwa nĩma nĩtũrĩhagĩrwo nĩ kandi ĩyo tũtiroyo guo mbere tũrathiaga mũndũ akarĩrĩra hau nĩ tondũ ndarĩ na mbia rĩrĩa twarwara tũtikoragwo tũkĩrĩ na ũndũ wa kũgiĩka nĩ gũkorwo nĩ kandi ĩyo nĩ tũteithagia thĩinĩ wa kũrĩa tũthurĩte mathibitarĩ marĩa tũthiaga ũguo nĩ ngatho nyingĩ ndĩracokia kwa niaba ya atumia acio angĩ othe a ndigwa tondũ nĩ tũramenya thaa ici nĩ hĩndĩ andũ marabatara maũndũ macio ma health mũno na nĩkĩo twaheana ceki na oho no nyende kũria thirikari nene andũ aya maheagwo mbeca cia Inua Jamii aya akũrũ a mĩaka 70 aya makoragwo na mawathe na aya makoragwo na orphans aya maheagwo 2,000 monthly stipends 2,000 o mweri thirikari ĩtĩkĩre kwambĩrĩria kũmarĩhĩra mbeca ciao cia NHIF especially ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ piũ.